Mihango ya waki wa kiharo kia Wanguru na barabara irorete kiharo-ini kiu no mamwe ma makinya maria maratacukio niguo kwariria mambura ma mwaka uma thigũkũ ya Mashujaa maria magatabanĩrio kaunti-ini ya Kirinyaga. Ithuĩ tura host Mashujaa Day ti ya Kirinyaga ni ya bũrũri mũgima, in fact ni international event, na tuhetwo gĩtĩo ta kĩu turahoya atongoria othe a Kirinyaga na aikari othe a Kirinyaga magakorwo na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire wa gũkua event ya international teo. Twĩhe gĩtĩo ta andũ a Kirinyaga na tũhe mũtongoria wa bũrũri gĩtĩo gĩake. Mihango ĩno ĩgĩthiĩ na mbere Gavana Anne Waiguru augĩte nĩ harĩ bata wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kuongerera kaunti ĩyo njanjo cia kũhũrana na COVID-19 nĩguo gũtigĩra aikari a matũra matiganĩte nĩ magitĩrĩtwo mbere ya mambura ma makinyĩte. Mũrimũ ũyũ ndũramenyeka, ndũngĩmenya nũ wĩ naguo, ndũngĩmenya kũrĩa ũkũũnyitĩra, na tũroraga namba ona tũgĩaragia cia Mashujaa na tũrona namba citũ cia mochari warora nĩ ithiĩte 3 times igathĩ igũrũ, koguo nĩ kuonekana kwĩna thĩna twĩnaguo gũkũ Kirinyaga. Waiguru augĩte namba ya andũ arĩa makoretwo makĩyumĩria nĩguo kũheo njanjo ĩno nĩ yonekanĩte ĩkĩongerereka, na koguo thirikari ya kaunti ĩyo ĩrĩ na itanya rĩa gũkorwo ĩthecete andũ matanyihĩire gĩcunjĩ kĩa 30% kũngĩgakinyĩria tarĩki 20 mweri wa 10. Tũraongereire center citũ cia vaccination no dawa citũ ti nyingĩ, koguo na tuongereire centers ya kinya 22 ta rĩu twahetwo 8,000 no nĩ ndĩretirie nĩ ũndũ wa Mashujaa tũgũkorwo nĩ gũkorwo na Mashujaa no mwaka tuheo 100,000 doses, tuonekana nĩ tũgũkinya at least 30% kana 40% ya adults nĩguo gũtigĩra thigũkũ ya Mashujaa ndĩgacũngĩrĩria mũrimũ wa COVID-19 ũtambe na njĩra nene kaunti-inĩ ĩyo. Thirikari nĩ yongereire ceceni cia ũheani wa njanjo kuma 9 nginyagia 22. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.